Yes, munoreri witu nindakugeithia o ringi na ngoria kana wi muhoro na kana muthenya waku no uragutwara wega. Muthenya wa muthi ni day number 11 niguo muthenya witu wa mbere wa second trimester. Umuthi turathaka na nyota na giki ni njui ni ukiui getagwo drafti. Twathakaga na nyota tugacikurumania uguo tugatindika uguo nginya uria uririo sawa sawa. Kurio ni gukorwo wona ndurahota guthie handu hangi to no mbota ciaku ni iritwo ni mundu ucio ungi. So uri ngiuga ni ati wikare hau wirorere nyone kana ndiraririkana uria gwathiaga uria twakinyaga haha mwisho tuthondeke kingi tomigagirira uguo igiko cigire. Thank you so much, keep watching. Kirathi uri mugaga kwi mundu tarasika utaranyita mundu eni ndanyitaga mundu makirathi ugu ndanyitaga na ihenya ugu. So mage muthenya umwe mwalimu wa science ri tugomba uhoro wa work muno topic yari about energy, like how do you use your energy huthikaga ku energy ihuthagirwo mundu-ini mariku na mariku ona riu uguo. So wacha kuinama sana. So magiri mwalimu akiulia olile dirire what is work? Oheana example ya work. Give an example of work. Magiri tule augire work ne kunago sawa. Nina nire giuga work ati ni nurse ntagutuka nurse ugu ndo ni ndahotara kidogo ni ndahotara hani ni the genius yani you know what would you want to be when you grow up when takutawira uriku really wondra anyita really gatho kaya megurire gaka utarutika muthawaki Yuoni yani nansi etamo Rumagi ri athiete ona be na shughuli icio cia kuhoro wa waka akiuga kuna goneko ni nikia wanafunzi rege mamuthekerera mwalimu akiuga makofi kwake tukaliwo ai ndaguga wakine kunago kai tu ate urahuthira ngo kiria urahuthira energy kuna kai tu ni wera mansia hare niwe kai na nemoe ikaya ko sana taitakoe kana koinagero tore kai ngani ono kekeriga origa ndote hare niwe kai na nemoe hare niwe kai na nemoe no shokeke
wĩra tawe atũme maũndũ mothe moru na marĩa mega marutithanie wĩra nĩguo mũndũ wakwa ateithĩkage Ngai nake mũndũ wakwa onage wega nake mũndũ wakwa onage wega Sanga teita koe kana koina gere otore kainga ni ono kikeriga origa ndode hare nyoe kaina ne koe hare nyoe kaina ne koe Hare nyoe kaina ne koe